Arimi guku bururi-ini makiria kuma kaunti cia Naikuru, kaunti ya Kiambu, kaunti ya Murang'a oro ũndũ ũmwe na kaunti ya Machakos marathomithio ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa kĩmerera na njĩra ya kũiga igunyũ iria ikoragwo ikĩruta thumu ũrĩa ũteithagĩrĩria harĩ gũkũria mĩmera na njĩra ĩtangĩmĩthũkia ona ningĩ kũgitĩra tĩri. Samuel Derito ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ũrĩmi wa kĩmerera aratarĩria ũrĩmi ũyũ ũteithagĩrĩria arĩmi kuona magetha makoragwo marĩ maingĩ mũrĩmi angĩnyita motaro kuma kũrĩ ataaramu. The compost is the most important thing that's helping farmers to build their soils, because our soils are totally dead. Because the pH right now, if you test the soils in Kenya, mostly the pH is 4.8 and below. And that means that the soils are acidic. And so for you to revive the soil and bring the acidity level to the acceptable level, you have to add in compost. Wajiko wa Ndung'u mutumia wa ũkũrũ wa mĩaka 60 wa kuma itũra rĩa Elementaita mwena wa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ ũmwe wa arĩmi arĩa magunĩkĩte na ũrĩmi ũyũ wa kĩmerera na akĩhũthĩra ũtaaro wa Derito augĩte nĩonete ũguni mũnene kũrĩa ahũthagĩra thumu wa igunyũ na wa thungura oro ũndũ ũmwe na ngũkũ. Akiuga atĩ ũrĩmi wa kĩmerera ndũkoragwo na moritũ maingĩ ona ningĩ mĩrĩre ya irio ndĩkoragwo ĩ mĩritũ ũkĩringithanio na ũrĩmi ũtarĩ wa kĩmerera. Mimi naona ni mzuri, manake kutoka siku hiyo nilikataa kutumia hii dawa ya madukani, inanisaidia. Na unalima unakuta vitu yako ni mzuri, isipokuwa sasa ni kutoa tumetolea watu. Matawa yake inakuanga mzuri sauli ya hiyo borea. Kwa hii borea ya kulida ni mzuri sana. Ukipata majani yote unafunika, unaweka maji, unamwagilia maji, inakuwa ni mzuri. Oho Wajiko nĩongereire na kuga atĩ ũkũria wa irio iria ihandĩtwo na thumu ũyũ nĩ gũteithagĩrĩria mũndũ kwaga kũnyitwo nĩ mĩrimũ ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ Derito. The chemicals have brought in so many other challenges in their health, especially, and there's a lot of cancer, there's a lot of nutritional diseases, and many farmers are doing that because they want to earn quick money. But they forget that quick money also, when you're using wrong method, then it has long-term effects on their health. Nao onjoria kuma thoko cia gũkũ bũrũri-inĩ oro ũndũ ũmwe na cia nanja wa bũrũri mathiĩte ona mbere na kwenda irio iria ikũrĩtio na njĩra cia kĩmerera. Miiri-ini mũtaaramu kuma Pelham akiuga ũrĩmi ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ kũnyitĩrĩra itugĩ inya cia mũtongoria wa bũrũri iria nĩ hamwe na mũigana wa irio. Food security is by promoting organic agriculture for safe and nutritious food. There is a lot of increase of diseases, especially cancers. Rĩu anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi nĩ morĩtio mateithĩrĩrie ũrĩmi-inĩ ũyũ wa kĩmerera nĩguo irio iria irakũrio igakorwo na ũguni mĩĩrĩ-inĩ ya andũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui.